Ngatho mwena ucio wa studio ngakwamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi ndi mwena wa Kandara na thiini wa ndereti itu kuhiriria haha guku ni kwa Inooro TV tabarira ya uge waku unjire kuringana nawe hihi urona ni moritu mariku marokania na ihiko cia mbeũ njĩthĩ kwa ihinda rĩrĩ. Thengio muno wa mbere kire kiratugia tha ici ihiko cia thikũ itĩrĩ ni ati tene ni gwakoragwo na wendo wa drivaga kihiko thikũ tũrĩ kire kiratuma andu mahike hena gĩtũmi fulani ta rĩngĩ mũirĩtu akona mũndũrũme na mbeca nake mũndũrũme akona mũhiki ni muthaka so rĩrĩa gũkinya reason ĩrĩa ĩthire ya wendo ũrĩa wao kihiko kĩu no gũthira gĩthiraga so wa mbere nĩ kuga andũ macokie wendo no matia ku drive na gĩtũmi fulani ya gũtuma mendane kana maikarani na mũndũ. Thengio reke tũigue uge wa mũirĩtu haha nĩ ũkũnjĩra we ũkĩrora ihiko cia thikũ ici na makĩria cia mbeũ njĩthĩ nĩkĩ itaraikara mũno na angĩ ona matirenda kũhika kana kũhikania hihi. Thengio muno haha marĩtwa njĩtagwo Esther Wĩrĩmũ na ũndũ ingĩenda kuga nĩ atĩ ngĩaria ũhoro wa girl child nĩ atĩ tene ngwĩciria tutiari na githomo ta kiria twina kio thaa ici na no thaa ici airĩtu aingĩ nĩ mathiĩte mathukuru nĩ mathomete koguo mũirĩtu aingĩra kĩhiko-inĩ na akerwo atĩ ndagathiĩ wĩra ndagethe na mũndũ arora akona ndĩrenda by a certain period nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩte ngari ndĩrenda gũkorwo njakĩte nyũmba no wona atĩ mũndũ ũrĩa mũraikara nake ndarenda ũthiĩ that extra mile hagakorwo haritũ. Woni waku ona njĩra nguhĩ na ihenya wanjĩtie na marĩtwa maku na nĩkĩ ihiko cia mbeũ njĩthĩ cia thikũ ici itaraikara. Thengio muno ha marĩtwa njĩtagwo Mathaka Bugi hakwa thikũ ici andũ nĩ mareciria muno about yani wena relationship ũgecirĩria mũndũ ũcio ũngĩ ndakwendete kana mũndũ ũcio ũngĩ ageciria ndendetwo koguo ũkanjia gũkaga trust na mũkanjia gwĩka tũmaũndũ kando handũ wa kwĩhokana. Thengio ndĩkĩrĩrie na my sister we ũkuona moritũ maya ma ihiko cia ihinda rĩrĩ maraumana na kĩhi. Wa mbere njĩtagwo Wahũra wa Gathũngũ nyumĩte Kandara na ihiko cia thikũ ici citiraikara ta cia tene. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ thikũ ici wendo nĩ twĩkĩte tarĩ kũgũrwo ũragũrwo nĩ mbia atĩ ũtarĩ na mbia ndũngĩenda mũndũ fulani ũtarĩ na mbia kĩhiko gĩtingĩikara so thaa ici ngiuga kĩhiko kĩmbĩcĩtwo na mbia bado. Secondly kĩhiko thikũ ici nĩ kama peer pressure ũkona ũrĩa ng'ania nĩ ahikĩte tene nĩ ndihikĩte koguo nani nĩ ngũthiĩ hike tene ta ũrĩa. Nĩ ngatho na nĩ uge wa andũ ethĩ kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a ngũcokerie mwaro mwena ũcio wa studio niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.